Muthako wa karate ni uratambia mĩrigo the bũrũri-inĩ, andũ makĩria makĩingĩra irabu-inĩ iria iheanaga gĩthomo gĩa karate. Kaunti ya Kakamega ina irabu 6. Arũgamĩrĩri makĩũria thirikari ya kaunti ĩmakuruhanie mĩbango-inĩ ya mathako ma kaunti. Sasa hii tuko na games zile za Governors Cup zinaendelea na karate hajakuwa included. Tunaomba in future tunaweza kuwa included kwa zile games za county kama Governors Cup. Oho ni morĩtie mahũrwo njeki na indo cia kwĩgita hamwe na uniform, akiuga o ũrĩa andũ maraingĩha noguo maragũmĩrwo nĩ ũritũ wa kũgũra indo icio. We need hand mix, we need mats, we also need uniforms. Yeah, we need protective gears. Arũgamĩrĩri mararaha gũkũra kwa mũthako ũyũ, makiuga megũthiĩ na mbere kũruta mũingĩ bata wa mũthako nĩguo aingĩ meyandĩkithie. Rĩrĩ airĩtu morĩtio matigetigĩre. Karate watu wameichukulia kama foreign concept, but na vile tuko hapa hivi walimu tunaidomesticate. So wasichana hapo nje wasiogope tu, wakikuja karate watagongwa. Ripotera Inoro TV, Njĩtagwo Njoki wa Kĩbeca.